Kiengei riu niarĩkĩtie kwaria thutha wa ndeto iria itrendete muno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa Kiengei is said to have quit Aipca church na gũkorwo akĩhingũra kanitha wake mwerũ. Na ndeto ici iraumbũkire mũthenya wa ira thutha wa Kiengei gũkorwo agĩtabania igongona inene muno kũrĩa at Kiengei live headquarters. Igongona rĩrĩa rĩracokire kumbũrwo na kũmenyekana atĩ it was his first sermon as he launches his own church. Na nĩ ndeto igĩtrendete muno mũthenya wa ũmũthĩ, andũ makĩruta mawoni matiganĩte, angĩ makĩonania gũkenio nĩ Kiengei, makĩmũsupport, makĩmũnyitĩrĩra, na angĩ magĩtigwo nĩ kĩeha. Moco a Aipca church magĩkiuga now Kiengei has left them, na makĩruta mawoni mao. Na Kiengei nĩarĩkĩtie kwaria kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronania atĩ nĩma the story is true. Kiengei akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Every accomplishment starts with a decision, and failure is not the opposite of success. It is part of success. #Pastor Ben, #Bazoo. Kiengei na njĩra ĩngĩ akiuga atĩ decision ĩno yake ya gũkorwo agĩtiga wĩra Aipca na gũkorwo akĩanjia kanitha wake, it is a decision that is meant to take him to greater heights. Accomplishment ĩno ararĩrĩria akiuga every accomplishment starts with a decision, the accomplishment being his new church. Na ena mwĩhoko mũnene atĩ this new decision that he has made will turn into a great accomplishment and achievement for him through his new church. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yagĩkorwo ĩgĩtiga mafans makiuga rĩu nĩ maiganĩra. Kiengei nĩarĩkĩtie kwaria, na through this post nĩ makorwo makĩona atĩ nĩma ndeto ici ti cia maheni na ti mũhuhu. Nĩma Kiengei has made this decision na makĩmwendithĩria all the best in the way forward. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.